Atĩrĩrĩ, matharau maria Rigathi Gachagua namo nĩ matharau ma rũrĩrĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ. So rũrĩrĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ nĩ rumĩrĩre, nĩ rwĩkare nthĩ rwĩkarĩte rwĩkĩrĩte nyamũ iria ciao. Ta rĩu nĩ ũronio kwĩna mũthuri ũmwe, ndiciaretwo atĩa, atĩ akiuga nũ kũvũra kanya, atĩ rũkwakwa nĩ amwĩra nĩ athiĩ aũrage nyũngũ ĩyo rũciũ aragirwo kwĩ mũragu. Yes, atĩ tondũ nĩ rauga rũciũ ũrauga ndicietagwo atĩa, thiĩ ũrage nyũngũ ĩyo rũciũ kĩrako kana ũkorwo wĩ mũragu ũrĩ, lakini tondũ atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra matharau ma mũthemba ta ũcio. Mũndũ ũyũ nĩ deputy president, nĩ wa kuma kĩrĩmarĩ thirikari, nĩ tũrona maũndũ marĩa mothe thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩka. Nĩguo maũndũ mega ma rũrĩrĩ na kĩrĩma kĩonthe, then ũthiĩte na mbere na kũrumana na ũraruma ũraruma thirikari ĩna mwana ũmwe wetũ wĩkarĩte varĩa eterere kahinda gake gakinye nĩgetha ekarĩre gĩtĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wetũ. Na mũtiretĩkĩra gũkania Rigathi wa Gachagua nĩ either nĩ mũretĩkani nake kana ĩkorwa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwaturire ndongoria ĩngiuga mũndũ ũyũ nĩ ũreka naĩ. Rĩu akorwo nĩ turĩte ndongoria, tuĩ tukenauga okay, tũtikwenda kwĩgwatania nanyuĩ, tuĩ nĩ tũkwĩthema politically. Politically, biashara no tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra vamwe, kũgũrana nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgũrana vamwe. Niĩ nĩ wegua niĩ ngũrĩte mũngi wakwa umĩte kũndũ gwĩtagwo Ngesha, wana nĩ na kĩmwana ici mwana ciakwa iciarĩtwe ehe ku nyingĩ. So ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere, lakini politically nĩ tũ negotiate maũndũ metu, mathĩna metu ma barabara, ma manji, ma thitima, ma macukuru metu ngũrani na kũrĩa kũngĩ. Tarĩu ngũria atĩrĩrĩ, nĩ sub county cigana irĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩno ĩngĩ ya kĩrĩma West, na nĩ sub county cigana irĩ thĩinĩ wa Mount Kenya East? Okay, nĩ cigana? Nĩ to tukũ na mũthenya na no ici sub counties nĩcio borithi ikĩrigocano irocanwo ata sub county, jeshi ikĩrigocano irocanwo ata sub county, aruti a wĩra ma thirikari magĩtũmwa matũmagwa sub county, whatever. So tutirakinyĩrwa nĩ wororo wa Kenya. Wororo wa Kenya ndũratukinyĩra tũrĩ andũ a Meru, tũrĩ andũ a Tharaka Nithi, tũrĩ andũ a Embu, ta ũrĩa wororo wa Kenya ũrakinyĩra andũ a Nyĩrĩ, Kiambu na Murang'a na kũrĩa kwĩngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmi, tondũ wororo wa Kenya nĩwakinyĩra Agĩkũyũ mũno zaidi. That's why they can afford to be politically arrogant, tondũ nĩ arĩu na makĩbaa. Tui tũtirĩ a vau, nĩ tũkwenda kũthiĩ na mbere na gũcũnacũna ũkĩ wa thirikari ya William Ruto, na ũkĩ ũcio nĩ tũrawona ũrĩa raisi athiĩ na mbere gatha na gũtuĩka rĩu tũrathiĩ na mbere na gũtuĩka ũguo. Ta rĩu atĩrĩrĩ, Meru barabara iria ciambĩrĩrĩtio na irathiĩ na mbere ciathira, it will be 272.8 kilometers of road irathiĩ na mbere, na cingĩ no irongererwo. Thirikari ya mũndũ gwĩtwa Kenyatta nĩ yaragia ũhoro wa Nithi Bridge. Thirikari ya Kibaki nĩ yaragia ũhoro wa Nithi Bridge. Thirikari ya Moi nĩ yaragia ũhoro wa Nithi Bridge. Thirikari ĩrĩa ĩratwakĩra rĩu Nithi Bridge, contractor on site nĩ thirikari ya William Nĩ Ruto. Athiĩte? Yes, I on site. Rĩu rĩ, atĩ rĩu nĩyo thirikari ĩrĩa njũku mũno, ĩyo nĩ ĩretwa Gasongo, ĩyo nĩ ĩretwa Soprano, angalizie ndwĩ hakuna kitu kama hiyo. Waziri, nĩ njũĩ nĩ gũtiriha tũratiriha nĩ ũndũ wa ithaa rĩaku. Hena mũthenya wa ira nĩ tũronire commission ya ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC yauga we mheshimiwa Gachagua, mheshimiwa Duale na arĩa angĩ na andũ angĩ heshimiwa angĩ maigana ona hau nginyagia magavana, mũrĩ ũmwe mũrĩ amwe a andũ arĩa NCIC ĩramũrĩka nĩ ũndũ wa ũcogeri na maũndũ mĩario ĩrĩa ĩkuruhanagio na maũndũ ma hate speech. Na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ũretwo Laban, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Reverend Dr. Maina, maroria atĩrĩrĩ, hena ngũrani ĩrĩkũ ya ũguo ũraria na ũrĩa mheshimiwa Duale araririe igũrũ rĩa aikari a kĩrĩma? Rĩu rĩ, niĩ nĩ mwekaru wa kĩrĩma, niĩ ndicie ndware araugire atĩa, nĩrerirwe ndware araugire araririe na na Kĩsomali, niĩ ndicie Gĩsomali. Waigua koguo ndinkiuga andu aria araugire na ndikwenda kwirwo uria andu aria araugire. Niguo. No anthikiririe mbigura andu aria kirathia araugire tondu we are in the wake of AI. Yes. Mundu no kwikirwa ndeto anaite anaiguika na kiuga uu nitako wakorwo no iche kwaria kicomari umbire uria andu aria araigua ni ndiche kicomari kwaria na ndiche no mundu akaria kicomari ngemenya. Okay. Nyine nkiuga atiri mbere ya NCIC mbetete yambete Rigathi wa Gachagua. Onawe kuga uria andu aria araugire. Yes, yambete Rigathi wa Gachagua athii mekare nthi aurwe ciũria nyũmũ marĩkania ũguo naniĩ mbĩtwe thiĩ mbĩkare nthĩ mburue ciũria ciothe iria makwenda kũmbũria na nĩ tayari gũcokia ciũria tondũ ũndũ wothe nĩ aria niĩ ndiraria ũndũ. Katiba yetu article 11 of our constitution talks about culture Yes. of the people. Okay. Na bũrũri wa Kenya is we have diversity Yeah. of culture. Niguo. Mwegwa rĩu rĩ niĩ kũ nĩ auga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩma twĩna andũ ngũrani. Yeah. Kĩrĩma ti gĩa Gĩkũyũ peke yake. Niguo. Kwĩna Meru ti ya Gĩkũyũ. Niguo. Kwĩna Tharaka ti ya Gĩkũyũ, kwĩna Mbere ti ya Gĩkũyũ, kwĩna Embu ti ya Gĩkũyũ. Na thĩinĩ wa kĩrĩma kwĩna Gĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ti Mũmĩrũ, Mũgĩkũyũ ti Mũchuka. Ũũ nĩ angĩkuga there's nothing wrong Okay. by saying that. There is nothing wrong kuga atiriri mukalenjini ti munjaruo, munjaruo ti mucomari, mucomari ti mungiriama, mungiriama ti mukisi. Iyo niyo Kenya. Riu tondu riu kwina andu mekarire magiciria ati riu kirima kionthe twiru nitutuka ati mundu gwitwa Mumiru na Mwembu na Mutharaka na Mumbere ati ni turera. Ino turera nitugutinia. Okay. Titwitikira kwaga tukarumagirira ati uguo kurumirira uguo ati ati kiongo kia turera kia uka na mbari ino niyo turera ikirumirira he iyo kiu kiongo nitugutinia. Mheshimiwa wi mutongoria ri na haria uri wi gikiro-ini kia iguru muno thiini wa bururi ri hindi iria ni urorota Mheshimiwa Gachagua ni undu wa kwaga kunyitithania kirima behind Mheshimiwa Kithure Kindiki kana kunyitithania kirima nigetha kinyite mbaru Mheshimiwa Kithure Kindiki. Handu wi mutongoria ri ubatie kurehe andu hamwe nigetha undu ucio uracukira Gachagua ri uwike we. No hindi wacukira Gachagua kurehe division na kudemean Mheshimiwa Kindiki we nawe ugacoka ukauga riu ni gigiaturanio ri. Are we making any progress kia muthia? Ni ni acira atiriri thirikari ya William Ruto. William Ruto anengerete kirima ite cionthe nginya mbunge. Okay. Leader of majority ni wa kuma kirima. Aiwa koguo gutiri undu mucuku ungikwa varia mbunge wa kirima mundu gwitwa leader of majority umete kirima. Okay. Na nginyagia thiini wa thiini wa Senate. Okay. Deputy Speaker wa Senate Kathuri Murungi. Kathuri Murungi wa kuma ku Kirima Meru. Chief Justice wa bururi wa Kenya wa kuma ku Kirima. Koguo thirikari ya William Ruto ti thiini wa mbunge, ti thiini wa judiciary, ti thiini wa thirikari yo yenyewe executive. William Ruto ena mavitia mariku ekite andu a kirima bigirira banyarari. Rigathi wa Gachagua aremirwe ni kuthondeka relationship yake na mbunge. Why should that be blamed to William Ruto? Okay. Why should that be blamed to mundu gwitwa Kindiki? Why should it be blamed? Mundu gwitwa Rigathi Gachagua nireguire arathire varia mbuga mbuga atiriri gwatura Agikuyu na Embu ni tondu mwe na gwaturania muthuri na mwongia. Niguo ararega gutumira kiugo atiriri we are brothers and sisters. Ru arenda kuthondeka Aembu ne aka ma Agikuyu. No tiguo araugire. No, that's what the statement irauga. Mundu muthomu literature no ici ki athomete literature. Rigathi Gachagua arũgamĩte varia mbu akiuga atiriri ati Mugikuyu na Mwembu ni undu umwe na muthuri na mwongia na muka. Wa warega warega kugarurania the other way round rwake. Okay. Uge Mwembu na Mugikuyu ni tondu mwe na muthuri na na why do you start with Mugikuyu and then you give this other analogy ya muthuri na you know wandika avo kiandika husband and wife na ni avo ndio yuko kinandika Kikuyu Embu ru thini wa meciria ma mundu gwitwa Rigathi Gachagua, they are so demeaning to other people who are not Gikuyus. Okay. Okay. And it is coming out in his utterances this weekend. And there are the vale mundu gwitwa Embu runga uga atiriri Njoroge tugitiriha ngitirire ne guga atiriri gutire mevia William Ruto ekirite andu akirima. Okay. We Rigathi Gachagua ni waremirwe na wira waku ukivutwa ni ambunge, wavutwo ni ambunge tugicaria deputy president ingi umete kirimari niguo maundu macio monthe na atara andu aria mararuta wira thiini wa thirikari memwita, aria marathura thiini wa mbunge maikua iteri nene, aria me thiini wa judiciary mekuo andu anene tiguo uguo niguo iti kia munini wake ni gia kirima. Riu ri no rumanire urumaga William Ruto wa muthenya, urumaga Kindiki wa muthenya, na guti na mundu athuri magiku marauka makiuga atiriri we Rigathi Gachagua no vitirie ino njira uthiite ti njira ya gutwara ruriri kuria kwagiririte. Athuri matiria karathe magacira uguo. So riu ri nie ndice nyamu cietagwa I mean nie ndi Mugikuyu. Okay. No kumbugwa ciri Mugikuyu lakini ni mbici that no atwarie na tukivanga twi Mount Kenya East kuga riu na tweganu milioni 2 kura milioni 2 ni mbeganu cietu cia kunegotiate maendeleo metu kura milioni 2 turenda kwira Rigathi Gachagua ni mbeganu cietu cia kunegotiate maendeleo ma Meru, ma Tharaka Nithi, ma Embu, ma Mwea, ma Gicugu na ma Isiolo. Icio ni mbeganu. Okay. They are more than enough. Na nĩ tũgwakia kura icio ciothe nĩ ithiĩ kĩondore kĩa mũndũ gwĩtwa William Samoei Ruto. Okay. Lakini twina we are hopeful ati ũguo tũthiĩte maybe December January nĩ tũgũcokanwo tũkĩnathiri rũgendo rũmwe, lakini wakorwo tũcokanwo sawa sawa, lakini roikaina. Thank you. Nĩ ngatho mũno, ngatho cia mwanya Minister Geoffrey Ruku, Minister wa ũtungata wa mũingĩ, nowe tuma nake igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na mwerekera wa ũteti kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩno no nĩ tũkuohora minister nĩgetha athiĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ya waki wa bũrũri, na nĩgetha tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataramu angĩ arĩa ngũkũmenyithia wona twamba kũhũmũka. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tabarĩra ya uge waku. Muregakirwo ndarega gakihetwo ndutiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubacirire wa ciringi 249 cash, kana urihe 50,000 deposit, balance urihe kahora gutari na interest. Buroti citu cie kilomita 1 kuma ramini hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title cie tayari we kundu ti kungi ni guku nginya thamaki ni mukumenya na maritwa. Araniria na PIMC Global Consult oro riu ndukauge Malindi agairwo ri toro. Kong'oria thimu nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Reke ngũbundithia kaũndũ kamwe gegũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakoragwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia male nĩ digestagwo nĩ